nĩ mĩhang'o ya arĩmi a mbamba mekĩrĩire gũcoka mũgũnda, ũrĩmi ũrĩa maugĩte mateanĩirie mĩaka 25 mĩhĩtũku thutha wa iganda iria ciamagũragĩra magetha mao kũhingwo. Maugĩte macokereirie ũrĩmi ũyũ na wĩtĩkio atĩ iganda cia mbamba iria ciarĩ gatũ mwena ũyũ nĩ ikwarahũka ta ũrĩa merĩirwo nĩ President mũthure William Ruto. I've got a permanent house with that cotton. I have all my children. There are some in college, some are schooling, and now at home also I have some cattle. I bought with the cotton. Kũringana na Daudi Odeka, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mateanĩirie ũrĩmi ũyũ, ndangĩrida kũcokerera, amuororete kabere na akamenya harĩ umithio ũgũkorwo matukũ megũka. So it has been a very, very good business. We encourage people to grow cotton. Ataaramu ũrĩmi wa mbamba marauga tĩri na rĩera rĩa gũkũ nĩrĩteithagĩrĩria kũruta magetha ma gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa mbamba. Tunafanya demonstration maonyesho ambapo ni tunafanya demo plot ambao wakulima wanakuja hapo kujifunza, kwa sababu tunahimiza wakulima waweze kupanda mbegu za hybrid ambapo zina mazao mazuri, lakini mkulima hawezi kufahamu kwamba ina mazao mazuri kama hataelimishwa. Thirikari ya President mũthure William Ruto nĩ ĩrĩgia arĩmi nĩ marĩigaga keheri kĩgĩna gĩa kwarũhũra iganda itiganĩte bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kũrehe ũthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.